Mũkĩria rũrĩa rwakoywo nĩ tũigage wendani mbere. Wĩingĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio. Gwĩtwo Mũgĩkũyũ ti kũrumwo, tũtikũmenwo na twĩmene. In fact, this BBI, I can tell you, is nothing but sending money to Central Kenya. Ndeto cararũkũ uge ũrĩa wĩragwo kaba ngoma ũramenya gũkĩra mũrata ũtoĩ nĩ kũhinga rĩu ũrahinga maitho-inĩ ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya thutha wa Deputy President William Samoei Arap Ruto kũmagarũka itua-inĩ rĩa bata thĩinĩ wa mbunge. Rĩrĩa gwatuĩkire Mount Kenya nĩ ĩragunĩka na makĩria ma iturwa 20 cia mbunge, Deputy President nĩ ararakirwo mũno akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmĩhe uge mũnene thĩinĩ wa mbunge, na norĩo ambĩrĩirie gũthugunda njama ya ũrĩa ĩngĩtunywo iturwa ici. Rĩrĩa President Uhuru Kenyatta mageithanirie ngeithi cia thayũ na Raila Odinga, gũtirĩ ũtaheanire wendi wake ũrĩa angĩenda ũgathĩkwo thĩinĩ wa BBI nĩguo gũcokia thayũ bũrũri-inĩ. Ũmwe ũrĩa warĩ wa bata mũno harĩ President nĩ gũtigĩrĩra Mount Kenya nĩ yagĩa na hinya wa kura thĩinĩ wa mbunge. Mount Kenya na ũingĩ wayo ndĩkoragwo ĩrĩ na namba ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mbunge ũkĩringithania na icigo iria ingĩ, ũguo kaingĩ yumanagia na gũturĩria arĩa angĩ maru rĩrĩa ĩrenda maũndũ marĩa mamĩkoniĩ mahĩtũkio. President akĩhĩta gũcaria kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa President arĩ na bata naguo nĩ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa bũrũri. Nĩoĩ Gĩkũyũ ti kĩende na thũ ciakĩo itingĩenda kĩgĩna kĩgayo na namba ya andũ nĩ ũndũ no kĩgunĩke. Ũguo atigĩrĩire BBI nĩ yendekithia kĩgĩna makĩria Mount Kenya kĩgathĩkwo watho-inĩ ũndũ gĩtangĩcenjia ona kũngĩgoka wathani ũrĩkũ. Ũguo rĩrĩa Ruto arahanda ũregani thĩinĩ wa mbunge akĩenda iturwa iria Mount Kenya ĩraheo nĩ BBI itwarwo icigo-inĩ ingĩ, nĩ kũhotomia arahotomia mũbango wa President wa gũteithia Mount Kenya nĩ ũndũ wa itũmi ciake cia gĩũteti. Kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi wa Kalenjin. Angĩenda tũtũre tũrĩ ahoi nĩguo tũkaheagwo na kaihũri rĩrĩa arenda ta ũrĩa gwatũire hingo ya Moi. No nĩkĩ kĩngĩtũma Deputy President aumbĩkĩre Mount Kenya kĩihũ ta gĩkĩ akĩendaga gũkanyitwo mbaru nĩo mwaka-inĩ wa 2022? Arĩa marĩ hakuhĩ nake marauga ndangĩenda Mount Kenya na mũno Mũgĩkũyũ akuũkĩrwo nĩ muoroto wa Uhuru, kuona no kĩmũmene mũno kĩamenya nĩwe ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Wa kerĩ, Ruto ndangĩenda Mount Kenya ĩrĩ na hinya wa kĩwonjoria kana ona hinya wa kura thĩinĩ wa mbunge. Nĩoĩ Mũgĩkũyũ mũhũnu ndangĩgarũrwo ta mũtura wa ihĩĩ agũrĩke ona kana ainage rũrĩa rũrakũywo. Mũtugo wa Ruto wa kũhũraga mũbango wothe ũrongoreirio kũguna Mount Kenya ti hingo wambĩrĩria, kuona mwaka mũhĩtũku nĩwe wabangire njama ya kũgũithia ndereti yarĩ ya kũguna Mount Kenya ĩrĩa yendekithagia kĩgĩna kĩa bũrũri gĩkagayagwo kũringana na namba ya andũ. Ũyũ nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie ndereti ĩno kũhagũrwo maita makinya oro 10, Ruto na mbatũni yake mamĩhĩtĩire. Ũyũ nĩ ũndũ ũtakenirie President ona hanini, ũndũ ũrĩa watũmire ehĩte nake gũtindĩka BBI ĩhĩtũkio nĩguo Mount Kenya ĩheo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wayo na hinya wa kura thĩinĩ wa mbunge. Mathĩna marĩa magiaga andũ a Mount Kenya nĩ mathĩna marĩa mabatiĩ gũthĩngĩcĩrwo thĩinĩ wa mbunge, no gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ ta kũhĩtũkia maũndũ maya, kaingĩ ona gũkĩaga ambunge a kũigana thĩinĩ wa mbunge rĩrĩa maracirĩrĩrwo. Ũyũ nĩ ũndũ President arĩ o nginya angĩrathĩngĩcĩire atanauma wathani-inĩ. Deputy President angĩenda Mount Kenya ĩtũre ĩrĩ thuraku kumĩra kumĩra cia gũikagia kura, no gwakinya nĩ kũgayana kĩrĩa kĩoneka tũkaheagwo matharigo na mahĩndĩ rĩrĩa arĩa angĩ mararĩa iria noru. Hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau nĩ kwarĩ na ngati na tũkonia arĩa mahũthagĩrwo nĩ mũthũngũ gũkunyanĩra njamba cia wĩyathi. Ũmũthĩ ũyũ Rigathi wa Gachagua, Kang'ata, Ndindi Nyoro, Moses Kuria na Alice Wahome ũndũ ũmwe na Jona Ndara ingĩ cia Mount Kenya nĩcio Ruto arahũthĩra kũnina Gĩkũyũ nacio. Aya matũragia mehemehe Karen kũrĩa mendagia rũrĩrĩ makarĩhwo na irio cia nda ta Esau. Gĩkũyũ nĩ kĩũĩ gũkũrana ĩrĩo na ĩteo. Na nĩkĩũĩ mwaria ma na hinga. Deputy President nĩerwo Gĩkũyũ nĩ kĩmũcanũkĩte, agĩthekagia na mĩromo no ngoro-inĩ aratherũka rũmena ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Nĩ njũi ĩhumbĩte rũa rwa ng'ondu. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguru tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda.